Seats at the front. Ndũgamano ĩgiĩ watho ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka ABC na ngwatanĩro ya NASA igũrũ rĩa moimirira ma muhotani wa giturwa kia utongoria wa bururi nĩ ikinyirio muthia ũmũthĩ nĩ acirithania igoti rĩa gucokia ciira riko arĩa maraugerekaga kabiro. This bench. Kuringana na acirithania Sike Mahadia, William Mauko na Agnes Mugor arĩa maramũrĩkaga ciira ũrĩa ũravairitwo nĩ kamĩtĩ ya ABC ĩkĩregana na itua rĩa igoti inene thutha warĩo gũtũgĩria moimirira ma icigo cia umbunge 290 gũkorwo ikĩhũthĩka marĩ ma muthia kwanĩra muhotani wa giturwa gĩa utongoria wa bururi hatarĩ mogarũrũku nĩ wagĩrĩire. Collating and announcing the results from each polling station in the constituency for the election of the president, county governor, senator and county woman representative to the National Assembly. Maugĩte gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie kamĩtĩ ya ABC gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa moimirira ma ithurano cia gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ mũgarũ na watho na mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria gĩthurano kĩna ũma na waragania. Section 30 of the Independent Electoral and Boundaries Commission Act makes it an offense for a member or employee of the appellant to knowingly subvert the process of free and fair elections. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ABC Wafula Chebukati augĩte matirarĩ igoti-inĩ kũng'eng'ana na ciira ũcio no kĩrĩao maramathaga nĩ ũthathaũri mwega wa watho. I'm told it's a very long judgment. We shall go through it and see what areas the Court of Appeal has clarified. So for us it's not a win or lose situation. For us it is the clarification of the articles of the Constitution and the Elections Act which we shall be looking at. Mwena-inĩ wake mucirithania wa igoti inene George Odunga nĩ areganire na kũruta watho wa gũkanja kandarathi ya ũcabithia wa maratathi ma wĩkĩria wa kura ta ũrĩa ngwatanĩro ya NASA ĩrendekithĩtie no wathana vairo ya ciira ũcio kũnengerwo kũrĩ mũcirithania mũnene nĩguo athure acirithania atatũ arĩa mekũthikĩrĩria. To hear the application for leave either ex parte or inter partes. Similarly, the court may decide to hear the application for leave ex parte, but hear the leave for stay inter partes depending on the circumstances. I've considered the submissions made by counsel, and there's no doubt at all about the importance of these proceedings to the country. Akiruta mũrũgamo wa kamĩtĩ ya ABC igũrũ rĩa ũcabithia wa maratathi ma wĩkĩria wa kura, Chebukati oigĩte no megũthiĩ na mbere na ũcabithia ũcio kũringana na mũtaratara wao kuona igoti rĩtina marigĩrĩria gũthiĩ na mbere. The Commission we are moving on to ensure that the country goes into elections on the 8th of August, and ballot paper printing is part of the process, and I believe that since there are no orders of stay, we shall proceed as scheduled in our timelines. Kuringana na Chebukati, ũcabithia ũcio ũngĩrũgamio waya gũthoga meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene marĩa magathĩkĩtwo kũringana na gatiba ya bururi.